Gacambi niwe wari mukuru kana wari munini? Niwe wari mukuru. 1999. Iyo ni miaka mĩingĩ. Gacambi ni ahikite kana gwathire atia? Gacambi ni ahikite. Na magithie na muthuri wake. Muthuri uyu meguthie nake ri ni waku? Ithuĩ kwa tũtiũĩ nĩ kũ no nĩ kũigua twaigua akiuga nĩ Gĩthumo. Etagwo ũũ? Etagwo John Omolo. John Omolo. Haya, nyamona nĩ irĩkũ? Ona kũu Kĩhari. Kĩhari. John Omolo. Omolo. Your sister nake nĩwe gwĩtwo etagwo marĩtwa make? Lea Gacambi. Lea Gacambi. Haya, nĩ arĩ na twana kamwe? Kamwe arĩ na kahĩĩ na kairĩtu. Nĩtio ndenda marĩtwa? Kahĩĩ nako tuoĩ getagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi. No nĩ magacenjetie magambia gũgeta Jackie. O Jackie peke yake? Rĩrĩ rĩa ngũrĩre rĩciacenjetio? Aca. Magĩciara kairĩtu. Mwangi gaciarĩtwo rĩ Omolo? Aca nĩ gũthiĩ athiĩte nake. Haya, magĩciara kairĩtu? Kairĩtu gegwĩtwo atĩa? Tũtiũĩ. Twĩna airĩtu erĩ gũkũ moimĩte Mũrang'a Kahari na ũmwe wao egwĩtwo Kĩhari. Kĩhari kuma Kĩhari we wĩtagwo Priscilla Jerry Mwangi. Jerry Mwangi Wa Kenyatta. Jerry wa Kenyatta. Nake ũyũ sister ũyũ ũngĩ? Ruth Nyambura Mwangi Kenyatta. Ruth Nyambura Mwangi Kenyatta. Mwangi Kenyatta. Mamu wanyu wĩtagwo tondũ baba wanyu nĩ Kenyatta? Lea Muthoni. Lea Muthoni. Lea Muthoni wa Kenyatta. Twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Kameme FM na Kameme TV twĩ live tũgĩetha mũndũ ũgwĩtwo sister ya andũ aya ũrĩa wahikirwo nĩ John Omolo. Your sister nĩwe rĩtwa hasa aretwo Lea Gacambi. Lea Gacambi nĩwe wahikĩtio nĩ John Omolo. Lea Gacambi monanĩire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩhari. Nĩ Kĩhari? Kĩhari Mũrang'a County. Na mũgĩgĩthongana mũndũ gwĩtwo John Omolo. Nĩ mwarĩ na kana getagwo Peter Mwangi no nĩ mwagĩcokire mũgĩgeta Jack na nĩ mwaciarire kairĩtu na mũndũ ũyũ gwĩtwo Omolo. Kuma 1999 mũtirĩ muonekana. Lea Gacambi, your sister egũkũ na gwathire atĩ gwatuĩkire mwathire Gĩthumo na nĩ njũĩ Gĩthumo nĩ kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria njanjo na makerorera njanjo thĩinĩ wa TV na hau hangĩ nĩ tũgũgĩthondeka tondũ Jesũ arĩho maũndũ mothe maikaraga wega. Ngũririkanie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Lea Gacambi oimĩte Kĩhari Mũrang'a. Kanda nĩwe goka kũruta wĩra ĩkĩhiũkĩra mũndũ ĩgĩthiĩ nake. Na ũru andũ aya mũndũ athiĩ matirekagĩrĩria mũndũ agĩcoke na gũkũ ndiũnĩ ta ũgĩthiaga. Nĩ akĩracĩtie? Aca. All right. Rĩu me gũkũ mukuru Lea Muthoni niwe Lea Muthoni nĩtiguo? Arĩ ho? Aca nĩ akuire. Na mũndũ gwĩtwo Kenyatta nake? Nake nĩ kũra. Baba itũ nĩ kũra orire. Baba wanyu akĩũra na magũrũ? Orire mwana ũyũ orĩte kana mbere? Ekire ũguo agĩrirwo baba arĩ wa atumia erĩ. Nĩ agĩrirwo nĩ mwanake wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ magĩthiĩ nake maĩ mahiũ. Mathiĩ nake nĩ amũheire wĩra wa kũrĩithia ng'ombe na mbũri. Rĩrĩa athire mbũri na ng'ombe nĩ ciainũkire no baba ndainũkire. Mwanake rĩu nĩ wamũhete wĩra wa kũrĩithia mbũri? Nĩ mũrũ ũrĩa mũkũrũ. Akandĩka baba wao? Okay. Wao baba wanyu ritho na rĩu mũtirĩ mwamuona? Ici nĩ mbica cia mbica cia icio nĩ ya mami na baba no ene ngida. All right. Na ngwĩciria mbica ĩyo nĩ ũmĩkĩrĩte njenga. Mũndũ gwĩtwo Lydia harũrũkia mbica ĩyo na ihenya twambe tuone mũndũ gwĩtwo Lea Gacambi wa Kenyatta. Narua na arua. All right. Ĩkĩharũrũkagio ngũririkanie atĩ mbeca twĩnacio
300,000 Kenya shillings. That we get the new M-Pesa paybill number 303080. Just imagine, ne hudhumono 303080. 303080. Bisaneweo, leo uria we hare yari gusia osio unyitete kana newe. Murugu itwo le agasabi gusia bisio ni ramiona. Uri na kireba no? Ni mami. Muthuri ucio na kireba? Ni baba. Acio nio aciari aku na we na uri ongi we muico uri ongi ukayona akiari na kireba? Oh, mami na kireba. Your sister ni muico uri? Tabaya. No tu no kireba. Mundu ucio muraihu no? Ni muthuri wake. Uyu Omolo. Na Omolo we niwe ucio rugamite hau kana gaka kanini kahe niko mundu gwitwo ria? Niko gatitwo baba. Mwangi. Na kairi tu niko maciarite. Wale ambao wako kule Kisumu, hiyo picha ambao iko pale Kameme TV, wao ndio tunatafuta, na kuna Mr. Omolo hapo, na kuna Gashambi, na kuna kijana ambaye alikuwa anajulikana kama Mwangi Peter ama Jack, na kuna mtoto pale. Please, tunawatafuta. Mkipata hii habari muweze kuwasiliana na mimi. Then you have fan page ya Man Nyari original, please inbox me na uhena na baadhi no ujaririe nyitabisa ndera kunengera mundu mweke umwe kamuya heanite report ino ya Farm Hall Ventures Limited brotico ya kuroetwa Masinga Meadows 50 by 100 ndio mashiriki giri igana rimwe they have 50,000 icio giori hagero kahora na perimeter fence na kwina thitima maundu maingi mega na no haha Masinga 1 kilometer from Tamak. Hora namba 0704554433. Nyamo hutho muno 0704554433. Undu maku maikare mechonjo. Riu ri ndera kunengera mweke aririe sister yanyu. Watuka no mukuru? Nene. Newe. Haya aririe your sister rorete kamera ino. Nye ingekwira my sister No mugweta ritwa aria Gashambi wa Mwangi wa Kenyate ithe ni tungikuria hari uri utucokerere tondu tutiaguthuire niwe wathire ugitutiga na nduigana guka gutucokera ithe no twende uke nigetha ngoro citu ciganire nigetha tumenye haria ukoragwo ithe no tuguthaitha tondu tutiakuhitiirie ithe no twende ucoke mucii nigetha tuke tumenye ithe kuria wikaraga na ririo geko ithe no tukene muno tondu ni tuiguta twina mucaya muingi na tukaigua tuhinyirikiire tondu ni twatigirwo ni aciari we na nduigana kumenya kana ni makuire riu muthi baba itu ni orire ona nduigana kumenya kana ni orire ithuĩ no twende utucokerere nigetha hote gutuhura maithori macio ma ngoro tondu maithori twina maingi makuma aciari nginyawe ithuĩ no twende haria uri uke utucokerere na ni tugukena. All right. Aya. Urira mugerere hare hena ugari na report yothe igerere kuhetukira ithuĩ githituguo. All right, thank you so much. Ni mukonora mukuma ni njega na njega rira nyambiria kureherwo ageni acio angi narua ndutira aya njega ni tuthii ni sawa ndutira aya undehere ciangi tondu mathaa ni mathiite muno riu twetereire riu ageni aitu aria tukurikiriria nao koguo ndenda wikare wi hau standby na ndenda tu ogukuririkania ati titigitie ndagika cigana ndagika 15 tuikire draw to auction ehurwo na ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie ucoke thĩinĩ harĩa hau low no ko nĩ ũgũtokete ndĩrenda ũingĩre ũthiĩ bid rĩngĩ tondũ ũndũ ndũwĩho haha hatikoragwo wangifunga macho na mbere gũkorwo nĩyo lowest and most unique ũcio nĩwe ũrathiĩ na pro box right now ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ucoke urumaniri na bid yaku bid ni kuga kumigura mbeca cigana ucoke haria ha amount wekere ciringi 40 maundu maku maikare mechonjo how low can you go all right haya ageni acio akwa ni onjetereire na thie na mbere na kurora message mwe na udore kana no kurathie ro wega all right haya
Jack Kinyozi ndakuona, asante sana. Na he bisa dronire egecirculate thiini wa internet mwanake atengeretie muhiki mena nguo cia uhiki. Mwanake uyu arahenetie kana akoretwo erite muiritu uyu arahikia atewe ndi gwathigite anga are muheretie niki chano ni mundu amuhete aruta wira uri kwa aruta wira bengi no akorwo acokire gukorwo ni mundu wa taxi riu nakio arakiura riu akimenyire makenda kuga vauci riu agikirwo kada yake ni ya taxi riu agakiura na nguo riu gakirigwa atiri wahikagio ni wira ka wahikagio ni mundu na gutire munini mukia ene moyo guo mundu ahana tha ici tigwa gakorwo ahana rucio niguo nie njugaga guo ranyona tha ici nie rucio no ungore ndi kindu kingi na niguo ugakorwo mundu wanyonete haria no ngari haria kianda haria ha coast bus ndugame hau tukiendia mibuto na mundu witagwo Bernard heu na twacinagwo ni riua kuma rucine nginya hwaini wacoka kuigua mundu aguthimithitie mibuto ta 10 acoke akuria atiriri haha ni ukaga Sunday ni mukaga Sunday haha riu aenda guthondeka atwira ucio waruta riu agoka Sunday waguraga kia hinya waguraga kia hinya riu mundu ngiatokorire hau nginya kijana musafi tugikomba irio ri thaici riu ndangietumenya mundu ngiakorire no ngari akihura nguo banana warihagia bia cigana kibarua kiu mutu mundu ngiakorire no ngari akihurira andu nguo thaici acoke akore niwe we assembly ya Kiambu ni maundu meri tofauti koguo urio hana thaici kana mundu ucio tukamuhuthia guo hana ni njira mundu akahuthia riu ri twina andu me haha na kada no data yakwa riu ikiri haha na negwe tukiarie nayo nitaroni oroneka mutwe kana kurathia atia otothi o niguo no ngari akiate sawa sawa thank you nigwenda no ngari o karatathi karia gaitu gaka wiki ati riu tuthie mwena uria ungi na aya ngirikia ni ndirahura drone irahurwo ugwenda we agikorwo ni participate thiini wa 3038 ukorwo we standby na ndenda uria gwiraga uria rurathi na mbere na guikia igana riaku noguo mieke yaku ikoragwo ikiandanduka ndenda wikire igana riaku thiini wa 3038 account name Kameme amount wikira igana rimwe ndiroka gucokereria na mbeca muri andu ana tucoke tuthie na mbere na ciangi mwana uri ungi direct tuthie mundu ugwitwo no riu gwitaga Kamau nituguo no riu ukanjira ritwa riaku gwitagwo Joseph Ng'ang'a Kamau niwe baba wanyu all right thank you guku ni gwa Kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo na hau no hega na gona mwena muthuri wi haha uyu niwe Mr. Kamau Mr. Kamau ni mwega ndi mwega muno uhoro waku akwa ni mwega we niwe muciari wa mwanake uyu ni muciari wake ni ndona ona haha haha vivi forehead ni imwe afu ndenda riu ri mask uke nginya haha no adjust riu matu-ini niguo nyite wega riu na hau thutha hau iguru ni uguo mwanake uyu nitukoretwo twinake tukarangio ro uguo na twagire ndugu na gakinjira atiriri baba wao ni akimui naguo na niwe umurerete no riu ri akenda kumenya kuria mamu wa kiumite na andu acio na nikihoto kia riu na ni agimarire riu na muhana ine ta riu muhana ta ri brothers riu handu hakinyaga ayo ona andu mahitanirie ri mwanaki akuria ciori mugeka atia ukamucokeria tondu riu ri uyu riu guthitu mundu rahota nginya kwirehe gwa Kameme kayo ka muingi ucio ni mwana ucio ti mwana ni mwana ucio ti mwana riu kuhikania wahikanitie ri kuhikania ndahikanitie tuge ni tene gaka niko gaku ka mbere muiritu niwe wa mbere ni uri muiritu ni hari muiritu witagwo atia etagwo Caroline Jerry we tondu gwitaga Kamau riu ritwa riaku haca riu
tutige kuhuthira ria mutheru ria gwitagwo Joseph Ng'ang'a. Ng'ang'a. Na mundu ucio na mwiritu sister yake etagwo Caroline Njeri. Njeri. Njeri wa mutuite u Nami. Njeri wa mutuite mangwanyu. Ri mutumia ne guthia thire. Mutumia ne guthia thire. Mask yaku no ireka ati na riu ndie ni atia. No ndoga kihinge no hega. Riu ri ne guthiaga uguo na njira imwana ici na marahikania ro riu. Rimwe ne guthukaga. Na uguo andu matiganire uguo mwatiganire ri. Ni njuga ni hega. Gukira uria ndiraigua thiko ici. Mundu akarakara akoraga ciana na akeyuraga. Uria kwa sathi. Riu ndukona ti wega. Ni wega. No riu ri kabando mundu agathie kwao tondu mutiaciaranirwo. Niguo. Githitiguo. Ni uria kuri. Riu ri ndiria mona ri nene hani aretha mamu wao kana agetha baba wa. Kana agetha baba wa. Githiti hega. Ni uria kuri. Kuira gacathi wa thu aroigire atiriri. Kiura giki atia? Kiruge. Kiruge mai mahiwa. Riu no wacokire gukihikania kana no waboekire? Ni kuboeka ndiaboekire. Tondu haria mwana watigeirwo ri arerwo ni mukuru wakwa ri. Mukuru agikinywo ni handu nake agituika ni akoma. Riu hindi ria akomire ndonire mwana uyu ni eguteceka muno. Na ngigietha mutumia ungi. Ni wagikire wega. Na ngikihikania. Ni hau niguo hendaga. Mundu raiguire akiuga atiriri. Akira mutumia wake atiriri. Ungithie tha ici sapa ingikorwo kirugwo ni mundu ungi. Niguo ndaigua agikiuga. Maica no nginya mathie na mbere. Ni uria kuri. Regardless ya uria kuhana na andu matige ucoka kuwa maundu mamwe ciria citaro ato no atigwo ni muiritu ati wiciria uria kumuraga na ina niguo mari aingi tau jaro ugitongithie gutwara thiini wa thoko ya haulo tuku auction ni ungiona bidi iria cingĩkorwo cikĩtio nĩ andũ twĩ hamwe ona mũthuri ũyũ ũrona hau ũguo ahana thaa ici tũngĩmũ auction no nĩ ũronania wendo nyua kiumbũthũki asa ndirĩ wakĩo rĩu ũyũ tũngĩmũ auction rĩu ĩno nĩ ciuma iria ngũrũ Chevrolet iria cia tene rĩu tũngĩmũ auction angĩ koguo ndĩroiga we harĩa ũrĩ wĩ wa bata ũngĩmenwo nĩ ũyũ ti othe makũmena rĩu rĩ mwana nĩ ũkĩrerete na nĩ hega mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a rĩu rĩ ũretha wanjĩrire wethaga una kuhĩrĩria microphone-inĩ na no thongithie gĩtĩ gĩaku ũguo mũno njethaga my sister Njeri na ũngĩ na handũ ngarehe feelings cia kũnyita mwaki mũtumia warutĩte kũ? Ndarutĩte Nyĩrĩ. Cokia nyamũ wega yarutĩte Nyĩrĩ kĩrĩu nĩkĩo gĩtũmaga one ũguo nĩkĩo kĩgucagia kĩrĩu nĩkĩo kĩgucagia wamũrutĩte Nyĩrĩ Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo Thaya. Ũthaya nĩ ũririkanaga nĩkũ? Kuririkana ndingĩririkana tondũ ndiakoretwo ndathiĩ kwao. Hau nĩ ndingĩgũtuĩra mahĩtia. Ndiakoretwo ndathiĩ. Hau ndingĩgũtuĩra mahĩtia. Rĩu no wakĩigua Ng'ang'a koguo rĩu mũtheo nake ndangĩririka we nĩ ũhikanĩtie? We nĩ ũhikanĩtie? Aca no ũrĩhikanire koguo rĩu maũndũ marĩa rĩngĩ mũthee arona akĩgerera rĩ nĩ wega mũgatuĩka arata mistake ĩrĩa ĩhanĩkire rĩ nawe ndũkaneke atĩa ndũkanacoke no ti kwambĩrĩria kũmũblame haya nake mamu wanyu rĩ ndĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũblame anybody haya wendaga kũmenya your sister Njeri na ũngĩ nĩ njũĩ oro my sister na kũrĩa maumĩte mwena-inĩ wa kwao mamu wanyu nake na my mom nĩ njiguaga nĩ apacire ngĩigua no ndiũĩ Njeri tata wanyu kĩũguo rĩu andũ aitũ a mwena ũcio ndĩrora ũrore kamera ĩno nĩ njũĩ andũ acio no makorwo nginya mama wanyu nao na nĩ ũririkanaga ũrĩa twambĩrĩirie wĩra ndĩrore kamera ĩno warĩria tata wanyu na Njeri wanyu Njeri nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũgima we wa 19 kĩ we wa kĩ 98 haya Njeri nĩ mũndũ mũgima rĩu na nĩ gwĩciria no akorwo mũhiku arĩria kamera ĩno warĩria Njeri na tata wanyu tuwe kwamenya andũ acio na kazi nĩ ciaku ini ĩrĩa wĩtagwo Ng'ang'a wa Kamau waciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Kĩcia wa Ngĩci bas ambĩrĩria marĩtwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a Kamau kuma Mũrang'a Aicanjirũ na nĩ ingĩhoya harĩa my sister Caroline Njeri arĩ ũrĩa twaciaranĩirwo nake kuma ndemwe na andũ aitũ a tata na mama oro kũrĩa mangĩkorwo nĩ ingĩmehoya mũno mũno mangĩkorwo nĩ maranyona
no nyende tumenyane nao. All right, thank you. Rĩu ndwakĩra citi tondũ ndũĩ nĩ nako Ndio nĩ nako. Na rĩu Njeri rĩngĩ nĩ Njeri nyanehire. Na nĩ Njeri waku? Mũndũ mũnene. Na nĩ waku? Na rĩu rĩ nĩ rĩngĩ nĩ wenda gũkĩracia. Na wenda kũmenya mũciĩ. Nĩ ngiraciria ho, ngiraciria we. Nĩguo. Rĩu no nawe ndũngĩria ũtambĩte gwĩka atĩ. Ndingĩtĩkĩra. Hena karũgano. Hau ndũkagerie kũrũga mbere ya ndaramai. Ndingĩtĩkĩra. Ndĩtiguo. Ndingĩtĩkĩra. Ndeta mwĩke ũguo ĩ. Tumanie na inyuĩ. Tũbange kaũndũ keho. Tũcoke. Tumukonora mukuma. Sasa. Alright, gogo nĩgwa Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ĩra gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Farmhold Ventures Kameme na broti cia 50 by 100 kũrĩa kũndũ gwĩtwo Masinga no haha matu na nĩ 1 km kuma barabara ya rami na ũrenderio ciringi 100 igĩrĩra ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Kuona broti ni Wednesday na Saturday. Ora namba eno 0704 55 44 33 0704 55 44 33. All right. Rĩu rĩ nĩ ũramenya rĩu nĩ hĩndĩ ndĩragwo neana pro box no ndate kũhe ndagĩka 5 nĩguo tũneane pro box. Ndĩra wĩingĩre thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bidi yaku nĩ kuga mbeca iria kwenda kũgũra na hatiri atiko kifunga macho ĩrĩa ĩgũkorwo lowest and most unique ĩyo nĩyo yaku ĩrakuwa ngari. Koguo ndĩrenda rĩu harĩa ucoke wikire ciringi 40 right now. How low can you go? Pro box ya 2015 just imagine nĩ weyo na nona he mwanake haha ucokete chalo nona mwanake ũcio ena nduthi cigana inya we ikaro hau concentrate thaici aberia ko bid oro rewa bid na ihenya haya uguo niguo ukihana na jetereiria ageni yakwa niguo turikie mũrũ gwĩtwo Bonija ũgathũmbi ni ndakuona na ũranjĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo ki okuo ri Quiserian mwena ciana ciaku Lea Wanjiku Njau na Lamwe rĩu gathũmbi Njau haya ndona mwĩchonjo ona uguo muhana ni ndona mwiveri na he mutumia njirika gwikira thiini wa Facebook yakwa last week mutumia wiho uronekete haria Royal Prisons na ethaga mwari kuria bypass ni muronanire na mamu wanyu please njira niguo korwo ni muronanire hote gwika atia hote gutharia post iyo niguo tuteithie mundu ungi. And thank you so much ni tondu wa inyuĩ gukorwo mugishare nyamu yo na njira nene muno. All right, katiguo mundu gwitwo Nugari eni wirago getikia onoko ramya ni atagwathi he mutumia wi haha etagwo Monica Muthoni aonekete haria handu hetagwo Prisons ethaga mwari ni maronanire na mwari please njira inyandikira niguo turikie na post iyo tumiharurukie turikie uhoro ucio. All right, just imagine rĩu niĩ ndĩraharũrũka thaa ici na ing'otore na thaa ici ngĩrĩkania naya ndĩra kwambĩrĩria kũmahũrĩra thimũ one by one. Haya ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name Kameme maũndũ maku makorwo mechonjo 303080 account name andika ritwa Kameme amount wikira igana rimwe no ui kana we ni we weekend no imagine mundu na ciringi 300 no guthii kuria no ngari marare Malindi mena wakagure mena no ngari ni matwarirwo ni Dhahabu Land Limited na akihingia kirikanio giake Dhahabu na makimanengera mugunda eka igire kuria yari onake no ngari ni aheirwo onake eka cigana eka igire ona ni no ndahetwo rĩu koguo tũrĩcinyitithania tũciendie heni heni na okay mũthenya gwĩtĩkĩra rĩu ndakwĩra nĩ wahikire tire ya waigaga atĩ anga wathiĩ kũna na ndũrorio nĩ mũndũ. All right, ndĩna andũ makinya haha na ihenya ndĩrenda wĩbange na mbeca icio ciaku
tondu turoka kuneana oro riu muriega turega Man Nyari uhoro wanyu na muthaka ndakena ni gukuona live na riu ni kikiratuma ona ni nyone tandi ndakuona kana ni TV ni uguo nguonaga ni nguonagira Kameme-ini na ndiendaga kuma Kameme-ini tiga nundu itari na TV iri giuka no hara ndamionera ri ni ndiaumaga ndoimaga nyone riu we witagwo njitagwo Jeni wa Cera kwanyu niku ni nyumite mahigo thaya mahiga ndenda kuhiriria microphone ngahika mukuru-ini microphone ni no ndenda kuhiriria okay uhana ta muthomi wa mohoro okay thank you ataumite nyumite mahiga uciaritwo ku mahiga njiaritwo mahiga ugahigo thaya ngahika mukuru-ini mukuru-ini ni kwa George wa Weru ni uthoma mohoro guku muthuri ti George muthuri no riu ni aratigire kuhita muthuri ti ni aroniria ngani arakura muno riu ri na kaire twi mwega ndi mwega uhoro waku mwega biũ we witagwo u Caroline Njeri Njeri mutumia mwenake hanu cũcũ riu wi cũcũ gaka riu wi cũcũ wao atia riu ri gaka ndicuwe tondu nyina niwe ndi nyina nyina wako ri niwe ndi nyina atia nyina woyu ri nyina woyu niwe wako riu gaka ni gacucu we riu ugaciara nyina wa gaka biũ na kaya wathire haria kanyamu karia gataraga miaka ri kawathire ukihoria tondu riu uhana o tatene uria wahanaga tene nona ungiruta wira muno ri mundu ndaikaraga ta andu matautaga wira tondu ona mwiri ni wathukaga ni riu yani ndukurite riu nikio ndiroria kagwathire atia guti undu gwathire no kwihoka Ngai piũ na kwimenya piũ na mukaiguana na mai tondu ona ni muiguanire na wi smart na njira nguhi wi smart thank you riu thaa ici wi cũcũ wa kairitu gaka ri cũcũ riu nyina ri uyu gwitwo Kezia ri wathire atia Kezia ri niwe nyina waya na ni akuire pole sana gitigwo na ruo ruingi tondu ndatigirwo na uyu ari class 1 na kangi ka mieri iri riu kau niko kambindire riu ndinaya ngiremwo ni gutwiria ati Kezia okire na uyu na Kezia ri ni muiritu wako niguo okari okire na uyu uyu no first born na ndwamenyire kuria ikite maikaraga tauni nie tondu kawaida ya mutumia tani uthi kurora mwana wakwa kuria riri ndamakorie tauni makiendia mari mena muthuri wake riu ndenda tuike uguo tagwo Kamau Kamau reke njake uguo kambe tuhe andu mehaha mbia mbeca ici cia ugwa Kameme riu he mundu thaa ici urathi na 300 na ni andu 4 mambeirio ni Millicent wa Moyo aciria Millicent wa Moyo Millicent wa Moyo Millicent ndo ethimu Hello Millicent wa Moyo ritwa riu ringi riaku ni ririku wa Nyeri atiriri kwanyu niku hello uyu ni Man Nyari urakuhurira thimu kuma kwa Kameme riu ri we wiku ndi mwena wa Thika mwena wa Thika mwena uriku andu hetagwo BAT no rutaga wira uriku wa mahua kwendia mahua wira kambuni-ini ĩtagwo Wilma ya mahua koguo muthi wi wira ndi
kwambete kuingira tuingira wa mundu tuceirwo hanini mutereirwo hanini riu ri we TV ni kana we radio ini nyuma TV ni na riu we TV ni no unyone handu ndaici ndire TV ni ndauga kumata riu ndenda gukuhe good news ukwendaga mbia cia gwika atia ndabia cia kwanjia ka biashara uguo ngwendaga kuiga ka hardware tarora thimu yaku tondu he message ciroka oro riu tai turaria nawe ndore moyo Gai moyo ni muthenya mweru moyo ni muthenya mweru undu ukiaga na muthenya wake haya woneta ciga na message ya 150 150 na 150 riu weri ni uguthie wira Gai direci ni uguthie no ndikimerera kwana ndajoke ndioeri fungia mbere kawira gakwa ni undu ngikwa advice atiriri uthie na mbere na wira ukihoyaga Ngai na mbeca ndukaihutie nginya Ngai agutongorie congratulations thank you ngwa riu ucio mena mundu ugwitwo Grace Wangari na mundu ugwitwo Anton Mwangi wa wira congratulations o mundu ciringi 300 acia ngitwatigia riu turamanengera andu mugwanja koguo ndirenda we wikire thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name Kameme ari ha amount wikira igana tuthie mwena uri ungi riu ri cucu riu ona no ngari gwiciani mumaku muno tondu uguo wendo hana tungitwo cucu Jerry yes riu ri mukoretwo na cucu tiguo riu we na miaka igana Jerry witu 26 riu no guthoma rathoma kana ni wageire family kana kurathia ke ndutaga wira urutaga wira sawa sawa cucu githe ndakirutite wira mwega cucu Ngai akiri mwega ni tule miaka mingi thank you riu ri ne yo daughter ni akigeire kana ni ageire kana kake no ndia ndamonetire muico ri aina kana getagwo ng'ang'a na ng'ocio riu ijera mai na ketagwo Kamau uguo ni ndacoka na mucii ri nirio ndacokire ngimenya ngeci ni matiganire no ndi matiganire atia na kana ndenako kijira ati ni agatigeire ire ikumagia hau ri akimendagia mari ha ni mari Kariobangi riu koguo na ndwamenyete mwana yakwo niku aca ndugakimake nona Ngai no mwega ni na ide ugete ngwire to ti kundu ndoi no ngari ndeheragania ciangi niguo tuhoe atoigete ndio kwirehe ndaugite ni ndirehe guku to ndia kwi kwao riu ri undu uria wiho ni atiriri tondu turite na wendo wa gwetha ng'ang'a ri riu nake muiritu uyu ri nyina wa Jerry ri ni kugwacokia acokire akihuruka kana akwire 2002 rigetigirwo kana kangi karetwo kegini kena haria kau rigiambia kurera gake ageire kana kangi riu kana kau ndatigirwo no uyu ri no na riu ne nditi ngiamba ngiikara riu ukarera iyo ni nditi nene ti horo wa itheru ngimarera ni uria wari munene ni utoni wa githite class 1 riu kau kangi kai na mieri iri na riu akiri mwanake munene to ni aguka homoni aya reke riu odagike munya bene ngerane Duvi Chero teach Veronica Soy Jambo umekuwa ukishiriki katika haulo kuna message umepata wewe ati umeambiwa nini nakwambia unikonfirmia kama ni ukweli lakini message umepata usikufe sasa acha nikufe kwanza ndio nikufuke baadaye sawa sikia huyu anataka kufuka wewe sasa Saturday tunaonana na wewe Nairobi ukikuja kuchukua Pro Box unaishi wapi Ruaraka hapa tu Ruaraka si tutapatana hapa Kameme FM sawa
utaelezewa. Usiaroiga ati nogari usiaroiga ati athia kue. Sasa ndio hivyo mtu ati gukena ati athia kue. Ni mwe gukena ni kuga atia. Eure nogari susu ni kurugama na maundu macio magi. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ Farm Hall Ventures mena broti njega na nĩ ngũhete ũhoro wacio. Broti ici nĩ ndakwĩra ci harĩa Masinga 1 kilomita kuma barabara ya Aramina nĩ 50 by 100 na kwĩna maĩ na thitima. Tahũra namba ĩno 0704 55 44 33 0704 55 44 33. Rĩu tũcemanie kũrĩa ũkĩoya broti yaku. Alright, rĩu nĩ hega. Rĩu rĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo wĩbange tondũ twatigia andũ angĩ rĩu acio matatũ na angĩ atano me haha ũguo angĩ erĩ me haha ũguo mũndũ ũgwĩtwo Josephine Mumbua, congratulations, na mũndũ ũgwĩtwo Gregory Waithaka Kamau, congratulations. Rĩu twatigia andũ 5 na nĩ rĩu twetereire ucheze kama wewe. Ingira thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name Kameme, amount wĩkĩre ciringi igana ati ndoiga kĩ 303080 account name Kameme. No ngari na nĩ ngũmĩkĩte ũguo rĩu koguo ndĩna ageni makĩingĩra na cucu Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Na hena mũthuri wĩ harĩa, mũthuri wĩtwo James kama unganga. We nyitire microphone ndorio ni mundu. Rĩu rĩ cucu rĩu rĩ niĩ na ndirĩ maũndũ maingĩ ndĩrenda gũkwĩra tondũ nĩ ũrutĩte wĩra o mũnene tiguo hota kũrera twana na nĩ ciũndũ iria ingĩkũhoera rĩ Ngai akũhe mĩaka mĩingĩ na ũgima wa mwĩrĩ na indo. Hau ithe ti hega Ngai akũrathime na no guo wĩikarĩte ũtarakũra ĩni rĩu ona ndũrakũra hana mũtumia wĩho nyina wa Nũngari wĩtagwo wa Macio nake ndakũraga na harĩa arĩ wa Macio ũhone na ihenya na ihenya na hetũ gathiĩ kũrĩa ngũkũ ngwĩciria nĩ akũigua wega Nũngari. Rĩu rĩ cucu nĩ ũrerete kairĩtu tanengera mwanake ũrĩa wĩ harĩa microphone oya microphone. Rĩu rĩ wĩnyitĩre nyamũ mwanake my friend nona ndigũtiganĩirie no ndĩragũtwara oro kahora ũnjĩraga wendaga kũmenya andũ arinyu mũndũ ũgwĩtwo your sister mũndũ ũgwĩtwo your sister Jerry, mũndũ ũgwĩtwo cucu wanyu na kĩ na mama wanyu kũmenya kana nĩ cousin githĩ tiguo kawamba kũhihinya na ihenya ndũkamake wĩyũmĩrĩrie ona gwetha maitho megũitika ndũkamake. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũ-introduce harĩ andũ very important right now. Rĩu rĩ ona mũtumia ũrũgamĩte haha ona mũtumia ũyũ Nũngari ndũnyite microphone ĩyo tondũ rĩu mũtumia ũcio ũrũgamĩte haha rĩ nĩwe cucu wanyu ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu. Your sister etagwo atĩa? Caroline Jerry. Jerry. Jerry no wende kũmuona? Mũirĩtu ũcio mũrũgamĩte na hata mũriĩ etagwo? Mwana kĩrĩ. Mũriĩ ũrĩa etagwo? Caroline Jerry. Ucio niwe Jerry wanyu na Njenga nĩ gũkorwo ya nĩ ũndũ wa kamera. Ucio Njenga ya microphone ĩyo. Njenga nĩ mũndũ gwĩtwo Jerry Ng'ang'a, your sister. Cucu mwana ndũrĩ wamuona ũtũragwo mwethaga ucio mwana nyũngarire tũrore kana cucu mwana kĩocio nĩwe mwana wa mwarĩguo karĩa kamĩũkirio ge ka mĩeri mĩnini na cucu nĩ ongire hau hena Nũngari. Ciana icio cierĩ nĩ ciana cia mwarĩguo githĩ tiguo nĩ Kamau geithie cucu wanyu. Na
maundu ni maingi mahanikaga na riu Jerry oguo kuhana na no aturiganirwo ni Gacibũ Jerry ndukamake njega no tware Gacibũ na Ngai ni agũkũrathima haya muthuri uria wahikitie mwariguo etagwo Kamau nĩ we ũcio mũgeithie tondũ nĩ kĩrĩa harĩa mũtamenyanire kwao nĩkuo Jerry Kamau watuĩte Jerry ũ wamũtuĩte ũ mami Jerry geithia avanyu cio nĩwe havanyu Jerry na ũguo nĩguo gũkĩhana no Gacibũ nĩcio ici negera andũ acio Gacibũ mwĩbangai nacio ũguo nĩguo gũkĩhana na cũcũ tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega na tũtigũrĩ mũndũ tũgũtuĩra nĩ kĩũndũ kĩahanĩkire na ciana ciothe nĩ ciaku nginya Kamau rĩu nĩ waku nĩ mũrũguo githĩ tiguo na nona no arerete kana mwana akaneneha na agatuĩka hakuhĩ gũtuĩka mũthuri kana nĩ ũrahikanirie ndahikanĩtie no arĩ o hakuhĩ rĩu koguo niĩ ndĩrenda andũ matuĩke bamĩrĩ ĩmwe rĩu nĩ ũkũmenya we rĩu nĩ ũkũmenya kũrĩa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.